Thutha wa ndũgamano cia mahinda kwa mahinda ũtongoria-inĩ wa kanitha, rĩu mĩaho ĩrĩ ya kanitha wa AIPCK thĩinĩ wa diocese ya Thika nĩ ĩninĩte ngucanio na gwĩtĩkanĩria gũtungatĩra etĩkia marĩ hamwe. Mwaho ũmwe ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ mũthikabu Zakaria Mũkũi, naguo mwaho wa kerĩ ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ mũthikabu Stephen Mbũgua. Arĩa mararĩ aikarĩri itĩ rungu rwa Mũkũi na Mbũgua nĩ meranĩire kũnyita ũrũmwe ũcio mbaru, makiuga megũtĩa kanitha na etĩkia ayo gũtarĩ gũthutũkania mũnene kana mũnini. Inyue iguanai tu tigagia na mbara, no kiugo gĩa kuga atĩrĩrĩ na gĩkuma kanua-inĩ ka mũthikabu wa AIPCA atĩ AIPCK nĩ tũrahikirio nĩ wa ng'ombe. Makĩiyũkia ũnyitanĩri ũyũ, mũthikabu mũnene John Mwaũra Njoroge augĩte nĩ egũtigĩrĩra kanitha ũyũ nĩ wanyitana, ona oho gũteithia aruna wa kanitha wa AIPCA kũnina ngucanio ciao. Ithuĩ nĩ tũikarĩte thĩ na nĩ twarĩtie na nĩ mũkuona matokeo, tondũ nĩ tũkuma kuma ũmũthĩ twarathimwo nĩ Archbishop. Makanitha 43 marĩa makoragwo rungu rwa diocese ya Thika makoretwo mamũkanĩte, no rĩu nĩ macokanĩrĩire na kũiguithania. Mwatoka ũrĩa ũrarĩ ho gatagatĩ ka makanitha 43 rungu rwa diocese ya Thika kanitha-inĩ wa AIPCK rĩu nĩ ũthikĩtwo, na athikabu na atongoria a kanitha icio magetĩkĩra kũrutithania wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Kĩanwe Gatũndũ ya Rũgongo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.